Maya ni matigari ma gari icio cierĩ iria ni turera irerekana irakuwete indo cia miako na pickup irakuwete marangi ma kuhaka nyumba. Mũtino ũyũ ũrekĩkire thutha wa turere ĩyo gũtemwerekera na kũgũtha pickup ĩyo kuma na thutha na gũcoka gũthiĩ mũtaro na kũrĩrĩmbũka mwaki. Turera moja ilikuwa inatoka maeneo ya Kinungi ikiwa imebeba mzigo, kwa bahati mbaya ikapoteza brake. Katika ile hali ya kutelemka ndio driver amejaribu, manake ameepukana na ameweza kuepuka magari mingi ambayo yalikuwa yanateremka. Ruhonge rwa mũtharaba mũtune na rwa kung'ethanĩra na mogwati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩo maranyitanĩire na mũingĩ kũhonokia arĩa mararĩ ngari-inĩ icio cierĩ, no ndereba wa rori ĩyo akĩhĩa thutha wa rori ĩyo kũnyita mwaki, nake wa pickup arakua mbere ya gũkinyio thibitarĩ, na arĩa maragurarire mararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Tumepata hiyo pickup, hiyo gari kadogo ndo imefia, like imetulia, hata watu wajatolewa, so wametolewa tu nikiona. Ilikuwa na boy na ilikuwa na dem ndo alikuwa anapeleka hiyo gari. So tumetoa jamaa kwanza, jamaa talikuwa beta, so venye imepinduliwa ndo tumeza kutoa huu dem. OCPD wa Naivasha Steven Kirui uria waretie na njira ya thimu ni akirite report ino mukode akiuga mire ya eri acio ni twaritwo mocarini ya thibitari wa Naivasha oriri agieri aria maragurarire uru marathie na mbere na kurigitwo thibitari ni oyo wa Naivasha na ngi mararigitwo na kuinuka. And we are yet to know the exact number of those who are injured, those who have died. So what we don't understand is how that big trailer used this road. We are yet to know which authority were they using. Girifotera Inoro TV, Jitago Anigige, Wanyamu.